unyitete thinga muno makiria kuria ndigano ya kiama kia Jubilee agane hiuhirie gwatero biu retio twina atongoria ri mubunge wa Mathira Shagwa na mubunge wa Daragwa Jeremiah Kioni. Karibuni sana no tuteregaine nawe, karibu sana. Asante sana. Mucokia ngatho ni tondu wa kugia mweke wa guka guku. Karibu. Na ne matutieregaine. Ciane kahinda. Na no wega gucokia ngatho kuigaine tondu wa utuiga moyo na kutianiria. Na ukorwo twina mweke wa gukorwo tugitungata andu aria matuheire kura. Na ukorwo tugithikiriria maundu matiganite kuma maundu-ini ma mohoro gatheti-ini ona guthii kuri andu oguo ragweta ni kahinda uteti ni hindi makiria ithuĩ tutakoretwo tukiurura miaka mingi ni hindi turambiriria gucoka kiharo niguo twambiririe kwaria cia na kuria turathie na ona muthenya wa ira turakuria gwitu mwena wa Nyandarua turagithiurukaga twina the former prime minister Raila Amolo Odinga na turakena na no wega kuya kamweka ka ucokeria andu a Nyandarua ngatho tondu ni maronanirie o uria monetio ni JM matuku ma JM na turagenirie tondu ucio ni guo wa mbere na haria hana corona guo yake mundu noke ahurwo na mahiga noke anyararwo undu ucio ndunonekana hanini gwitu andu marathikiririe ona tiguthikiriria tikuga ati no nginya okorwo rwa mwena ucio wathikiriria no mundu mugima akoragwo akienda guthikiriria uria ungi arauga niguo akihotaga gutua matua koguo gatati ka maundu maingi muthenya wa iro mwe maria marangerie tondu nitucoka kwenda oikania na acio na guthiuruka tutinakinyaragwo ni haria andu na tutiraragwo Nyandarua ndiyo kana ni 30% ya the whole of Kenya. Etaga central province. 30% ikoragwo thiini wa Nyandarua. Na kuma hindi ya moi makiria hindi ya Kibaki ni twamenyire ati ndungiambiriria magumu no rikirie Daragwa. Tukaga tugakinyia Karau tukoya muthenya ungi tukoya Daragwa na Njororoko. Kwa muthenya witu wa Daragwa na Njororoko no uroka. Okay. Na ni tuyo ugu na tukubanga. Haya, karibu sana. Mheshimiwa Rigathi tweregaine mweri wa 9 September. Niguo. Karibu sana. Asante gacuri. Thengi muno na nindoka na ruku na ngeithi nyingi. Ndatinda kuria kaunti ya Nakuru, Nyandarua na Kiambu. Nderu kurehere ngeithi nyandu kuma kuria Kikopei, kuma Gigiri town, Naivasha, Kinungi, handu hagwitwo Soko Mwerevu. Soko Mwerevu, Kimende, Nyambari, handu hagwitwo Bibilioni, Limuru town, ndacokera kwambira. Na ndatiga andu aria tuma nao mario bara. Na andu manjira ngugeithie na ni makenaga muno ni Kĩrĩrĩmbĩ. Thabari ici ni njega na uguo Mheshimiwa Kioni arauga niguo baba arari Nyandarua ira agicokanĩria andu aingi muno ni aini aitu Hasani na ngiririo na uguo tukwenda gwira andu acia baba na uria deputy president joka kuria gwitu na moro matige kubanga bara karia banjigi athie kuria Migori matige kubanga bara mundu wothe ni athikiririo aheo kanya gwe uria kwenda kuga acoke arikia kuga athie atigire andu maugere magwikate no ndaigua Mheshimiwa uga matina kinya Njororoko to ndari nake haria hanyoks muthenya wa Tuesday watangathirwo aguthie Orokarau acoke athie Rurie arikirie Njororoko andu maratindire maumirite akinya Orokarau niho aranogeire aroirwo ni ndegera mini tigana ndeto tondu riri no aranogeire koguo ri na njugia atiriri gacuri na ti uru muthuri ucio ni atwarithio kahora tondu akirio muthuri ihenya riri inene ria micemanio 15 no riri tuhe anini riu ri tigana icio tondu niguthikiriria handu kiaria na tondu andu itu marari okuo ri na nituwe kira kirathire na mbere reke tutige no horo ucio tondu nituwe mitaratara iri irariho na kira kiratumire ona tutari hau ri reke tuingire ndereti-ini ya riri tuingire ndereti-ini ya reke twambiririe na Jubilee tondu nikuo ndironire uhoro nyitite muno makiria kiume kiki twanina ndaiguire abunge kiama kia Jubilee meka mucemanio ndakuonire umwe wao ngigo moiga riu
njigua no ndigano ketumano no kai ndigano no ya Jubilee irehire thigithigi ate dirone thigithigi abana dirone tuthie kemane kya Jubilee gutiri urathie ya mubango ria tukoretwo naguo ndanaguo ringi haha na nwekaga ni gucokia mheshimiwa raini na ihenya tondu ni akwambirie ukigweta ndeto nyingi cia ona ngoda gucokia raini neno ya Jubilee tondu twaingira hau tukuingira ithuothe reke tutige na uhoro ucio reke tuingire kia turakire kuo ri undu uria uri bata ni kuheria propaganda maundu-ini ma maundu maria mundu akwenda kwaria niguo ona thikiriria magakiuma maiguite kaundu Jubilee kiama kia Jubilee gyathondekirwo 2017 no ginyita rugano rwa kiama kiu ukuru 2013 ndu kwari TNA URP uyukwo 2017 ria kwagire na ciama nyingi muno cianyitirwo itongoretio ni deputy president kuchinyita igikujwo ikihingo niguo gutwike gukorwo na Jubilee na hihi kiama kimwe kana igiri iria ciakio ndeti kwenda kuhingio thutha ucio ni tikiarutire wira uria wari wakio wa ucaria uhotani wa bururi gukihotanwo tugithie na mbere na tugithondeka thirikari na tugithie na mbere na kumanage thirikari na maundu maria meranirwo mahinge ni mo tukoretwo tugika na hindi ciothe rugendo ruria rurathio ni ruthia rukigia andu maranoga andu makaremwo ni guthie na thibindi ria murathie mugathie mukona mwathie mukuanite no uyu rugendo ni rukuraiha andu magaithie makiumaga koguo hatiri ndigano iri na ruo hari nie in fact hari ni ungejuria ni ati twina mweke mwega muno wa ukoretwo tugitwetereire woneke wa guthondeka kiama wa guthie kwira Kenyans uria twikite na nuramenya aria mendaga kuma ni maumire na hatiri mundu urerwa oingatitwo tondu andu nio merutire o mundu oimire thabari yake agithie na ni twina maundu maria tuhingitie ta kiama kia Jubilee thiini wa thirikari etongoretio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta oguo turi anini aria matigarire ri maundu maria turikorwo tukigirira metha-ini twikite ri na tungigirira na ndagika ino ri we mwenyewe no ambirie kumakanimo na ni ukuigua nginya andu makienda kuga mari kuo makimeka ni tondu ni marambiriria kuona haya ugakiuga wekire atia koguo hari andu magukienda gukucuhirira no na njira nguhi ni kuga atiriri andu tondu ndana kigwa andu manakorwo kihiko-ini ni mwacoka mwatigana bicha cia na wahika kungi kana no wahikia mutumia ungi bicha cia kihiko kiria gikuru ni gitie guguthinia cieherere icio herera nacio thii na mbere na kihiko kiria uri na kio thii na giki kieru agikorwo hakiri ciana ciari ho ni nju watho wa igoti uria ugaga uria mwaciana icio ciagire gukorwo ikimenyererwo na no maundu magire gukorwo magire no guturia ruo uri utwarage kihiko-ini kiria itondu arenga watigire no maragithie na mbere uikagie matamaruru na hau ri nita ukiumagara wayo na thina waku we atiriri mheshimiwa Rigathi producer umwe wako wetagwo Waweru wa Nyambura aranjirie metagwo Mathirĩ ma ndigano ndathikiriirie atongoria maigana na ningwenda guthakira miario haha nigetha tuingire anja-ini yaku ya kiuria giki ngwenda gukuria. When history is written, nafikiri itaingia kwa Guinness Book of Records kwamba once upon a time there was a party, a ruling party that collapsed and died and was eventually sold to the opposition. What kind of history is that? Yani siyo tumepotea kabisa. Na kuna watu bado wanaongea. Mnaongea nini nyinyi? Ati chama ilikuwa chama ya serikali, mukaisambaratisha, mukaikanyaga, mukaiharibu, mpaka saa hizi ile mabaki yake ndio mnafanya ukarabati ati kwenda kuweka kwa auction ati mtu ya upinzani anunue mtu ya kitendawili. Nyinyi watu ni bure kabisa. So you can go to NDC, do the changes, remove us, we have already left, but the office of the deputy president, William Ruto, will be the deputy president until 8th of August 2022. Ile ilikuwa chama ilisambaratika, na waache kudanganya Wakenya wanafukuza watu hiyo chama. Hiyo chama hakuna mbunge hata mmoja ambaye amebaki hapo. Wale walikuwa wanasema wanafukuza sisi, already washaingia kitendawili.
Mheshimiwa Rigathi ni direct ya National Delegates Conference ajumbe kana delegate akiama kwina mucemanio uretanwo wa kiama kia Jubilee ndiwe kana inyo ni mugakenda gukorwo mugithie kiama NDC neyo na ni maruru mariku maya tondu wathikiriria tongoria acio ni ukuigua hena uritu muingi muno atere gacori itana kinya ujire mheshimiwa Kioni tuka shona kere kaundu kana tarendekania nako ndakauga ni propaganda tondu cio no woni wake akareka andu marie na atige gutuika ati nuo kuga ucio ni mwega ati mwega aheane point yake atiri gacori tware na ya kono uririkane gikwira ageni ya moka Jubilee ni gathira twa kono uririkane miaka iri tukite gikwira mundu uyu gwitura ira gutire nyumba ari aingire karugama na ngiuga ka Jubilee nwe kaharagana riu ri andu amarauga ni makaingata andu ri one gutire delegate kucia Jubilee ni iracario tarugo wako maracaritio handu etagwo che ukari mundu delegate ya Jubilee mugathie mucemanio gutire mundu akuingata Jubilee tondu Jubilee yahenire kanu yakinyire handu ikaingata andu aria mari njari magikorwo mari aingi ukira aria mari thiini ni meke mucemanio mathi maingatane ithuĩ one tutingiona time ya guthie gundu kuu twi very busy turaka kiama gitu kia UDA twi na economic model etagwo bottom up na ni turacaria giti gia president gia 2022 tutiri na time ya guthie micemanio ya kuria andu maraingatwo kana maraingatana uria turauga ni atiriri ni twarutithire wira muingi muno wa guthondeka Jubilee twagurithirio kandi gacuri ciringi 20 tukirwo ni cio nomination ndagurire kandi 100 ngihũthĩra ciringi milioni 2 itiaguthikire gwika nomination mbeca icio ikirio ni andu aria marĩire tukiruta wira muingi muno wa gwaka kiama giki tukinina ciama iria ciothe ciarĩ kuo ciama 14 twake kiama kimwe tugicoka tugitikiria ageni moke makinina kiama kimwe kiama kiu ndiraiguire Tuju akinegena uri wa turaingataga andu gacuri na nikio wira gukienjera andu irimari ndukanenje ki iriku ndiraiguire akinegena aya heshimiwa ni marenda kumuingata nigatha makaria mbeca cia nomination aranegena ararira kuria pagani na ni twamwirire arikia kuingata andu no kaingatwo tondu Jubilee wira wayo ni kuhuthira andu ta tissue paper rutu ahuthirwo arikia wira agaikio nja Rigathi wagacagua ahuthirwo agaikio nja uri ungi ahuthirwo agaikio nja riu marahuthirire Tuju kuingata andu na murathe riu aya heshimiwa nio mabangite kuingata muthenya uriku ucio uria guguthie Jubilee andu makuingatwo mundu wa muico ri akoya cabie gihara murango-ini to utigakorwo mundu gwakorwo ekite ate andu ni mebangire gacuri na hatire kiama hau andu aria aingire ni twathire UDA aria angi aya heshimiwa na president we mwene ni mathire ODM riu kira gitigarite ni mete mucemanio iria etagwo liquidation aria UDA ri mathie UDA a ODM mathie ODM kiama githire twanjiririe undu ungi mweru na andu mathie na njira ciao riu kira giatumaga twarie ri muthenya ucio ri ni andu kuga no matuingate uraingata mundu waumira na agithie riu nigu tworagia atiriri riu na nigu deputy president auga atiriri kiama giki kia Jubilee ri kiaingira record ya history Guinness Book of Record kiama kiria kirathana kiari na jumbe 180 gikauma gikanina kiama gikaingata andu othe gigatigo gitari mundu gikagira kiama kiu kirathie kunyitana na kiama kia ODM kiama kia mungethaniro iyo ni history tondu kiama kiria kirathana nikio gikoragwo ki strong kiama giki kiari na majority National Assembly kiari na majority Senate riu umuthi uyu gutire kindu kingihitukia matachariti andu a ODM tukiuga atiriri ndukanathukie jeshi yaku uhuthire jeshi ya gukomboro ya bururi ungi tondu jeshi ya bururi ungi ngikugaruruka na yaku no atharirie ungitigwo ri wiki koguo gutire mundu wina maru nikumera turamera gatiriri mukiari uhoro wa kuingatana ri ithuĩ mutigatugwete ithuĩ twathire tene tugitiga kiama hatire kiama hau hatire kindu gitigarite ona ongerwa ithurani iria twekete na andu aya ciothe ri ciothe ni marahotirwo andu othe ni maubira na magithiera gacuri na makivanga na magithii kuria mathiaga nao ni manine kiama maingire ODM o rimwe kugia na kiama kia ODM na kiama kia UDA tungethanire githurano gikiroka atiriri mheshimiwa kio ni tugithie breki na ndacoka ni ngugicoko haha mheshimiwa Rigathi araiga ni maumire magithie UDA no on paper karatathi ni mario Jubilee ukuri reconcile maundu mau meri atia ni tuumire no karatathi ni turi Jubilee oringi propaganda
kuma rĩrĩa ambĩrĩirie na harĩa arĩkĩrĩria ekĩra koma ĩyo nĩyo ĩtagwo propaganda no ngĩthiĩ dictionary-inĩ nĩ theri tondũ aratwĩra ũrĩa tũgeka NDC itũ ndakĩrĩ thĩinĩ wa Jubilee no nĩoĩ nginya ũrĩa tũgeka na nĩ ararĩkia na akarĩkia mbica ũrĩa ĩyo nĩyo ĩtagwo propaganda na ĩheanagwo maita maingĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na material kĩũndũ kĩngĩnyitĩka angĩkorwo nĩ waumire kĩama kĩa Jubilee mũngĩthiĩ harĩa atĩa mũnyitane mũrĩ mũtongoretio nĩ deputy president na nĩ andũ mũrarĩria na gũtirĩ agenda ĩngĩ mũraria tiga Jubilee maũndũ merĩ wĩna guoya ũtahana guoya kĩama gĩkĩ gĩokĩra thĩna waku no wagĩa ho wĩna guoya ũtahana guoya wambĩrĩria kũhenania atĩ tũrĩ thĩinĩ wa ODM niĩ ndĩ thĩinĩ wa Jubilee ona kũruta wĩra gwitũ na ODM na nĩ wega kũgwetera tondũ kũgweta hanjugi atĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa Jubilee ũkũingĩra ODM ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa Jubilee ũkũrũgama na ODM kĩama kĩrĩa tũkũruta wĩra na kĩa gĩkorwo tũkũrutithania wĩra na ODM makũruta wĩra me thĩinĩ wa ODM na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Jubilee ĩrĩa tũkũri launch o mũndũ nyũmba yake thĩna ũrĩa ũgiĩte timu ĩno yambĩte gũtũthĩnia mbere ya mathiĩ tondũ nĩ twahotire kũruta mawĩra ma bũrũri mathiĩ no ngĩrora wega no tũkwĩre kuma mathiĩ kwagire thayũ na tũkĩhota gũkũria bũrũri thĩna ũrĩa marĩ naguo nĩ gwĩciria tondũ mecirĩtie atĩ mauma kĩama nĩ gĩgũkuona mĩrango ĩhingwo na gũthio rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ gĩtige kuo kĩrĩ o kuo nĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ tũgĩire na program ya nginya after 2022 maũndũ marĩa twambĩrĩirie 2013 no tũkwenda matwarithio na mbere nĩ arĩa tũkũhota kuona nĩ maratwarithia na mbere nyamũ ĩtagwo 2030 vision 2030 tũrĩ onayo no tũtwarithĩtie mbere guoya ũcio nĩguo ũramahahũra ningĩ makoretwo makiuga ndeto ici mĩaka ĩno ciana itanaga ĩna rĩu nĩ twaumĩra kwĩra andũ ũrĩa gũtariĩ nĩ twaumĩra kuga atĩrĩrĩ ona kĩrĩa kĩagiragia tũkambie kĩama ũndũ ũngĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ tondũ nĩ twamenyete mũbango wa andũ aya maumire mearĩ bata wa tũthondeke kĩama mathũkanie kana makũre nakĩo na tondũ tũkĩrĩ ogĩ na twanakorwo ho rĩ we nĩ kũrekereria mũndũ ambe ume na tũmĩrigo twake ũcoke rĩu ũtigwo wĩna nyũmba nĩ tũkũbanga na nĩ mũkuona twĩna NDC mbere ya mũico wa mweri ũyũ igũkorwo kũrĩa tũkũgweta date igũconfirm wega president ona nĩ ndayari yake na NDC nĩ agũka kũmenya tũrebanga atĩa nĩ atĩa tũrenda gwĩka 2022 tũgĩtĩkaga stock ya maũndũ marĩa mahingĩtio nĩ Jubilee kuma 2017 na makĩria kuma rĩrĩa twahotire kũgĩa na ngeithi na Raila Amolo Odinga arĩ thĩinĩ wa ODM tondũ hĩndĩ ĩyo nĩyo twehereire ku ĩrĩa yastagĩtwo nĩ timu ĩrĩa thĩinĩ wa UDA tondũ nĩ harĩ ndiũka no ku nĩkĩ harĩ ku ya stage ro thĩinĩ wa bunge kwĩgĩ stage ro thĩinĩ wa executive against Uhuru Kenyatta kĩrĩa gĩtekĩkire no kũrĩ mũmaremirwo nĩ kũmĩ execute so we've been quiet na nĩkĩo twathire tũkĩnyita Raila na timu yake ya ODM na we have no apologies to make we thank them na no nyende kũmacokeria ngatho njikarĩte haha tondũ tiga nĩ ngeithi icio ino thirikari yarĩ gũithanio nĩ andũ a Mathirĩ UDA kũharaganio iharaganio na nĩkĩo Uhuru akuga atĩrĩrĩ na nĩ ndamaka ningĩ hata Uhuru araugire ndakũnengera thirikari yake mĩkora na ici ndaigua maugĩte nĩ twĩrwo aikinia nĩ twathiĩ kũkĩria kĩama na tũtaugĩte tũreka nĩ wacio mũtingĩtũingata the guilty kaithino wa makinya o twagweta kaũndũ nĩ kũinaina bado na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ we know what to do haya rĩu rĩ na ni I know what to do nĩ kwamba gũthiĩ bureki tondũ wini aranjĩra tombe tũikĩrie hanini twacoka rĩ nĩ ngũria mheshimiwa Rigathi kĩũria kĩhaha kĩa thĩinĩ kana nĩ nja what is happening gĩtũcokereria